Gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ikereka rĩa thigũkũ ya Mashujaa. Ngũcokerie ngatho tondũ kuma mweri wena rĩrĩa twarugũririe werũ tabarĩra ĩno, ũthuthuria wonanĩtie atĩ nĩguo ũmemerekia ũrĩa ũkoretwo ũtongoretie mũthenya wa kiumia bũrũri wa Kenya. Nĩ tondũ wa gũtũtacũkithia ikinya rĩu, nĩ ngatho na we nĩwe shujaa itũ. Turarika thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndereti ĩkoretwo ĩrĩ na ũrugarĩ mũnene ciumia igĩrĩ hĩtũku, no kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire nĩkĩo kĩrarĩ na ũrugarĩ ũrĩa mũnene ona makĩria. No angĩkorwo ũreciria atĩ maũndũ hau nĩho marakinyĩire, tũrambĩrĩria kiumia kĩngĩ kĩna ũrugarĩ ona makĩria wa ũrĩa tũronire kiumia kĩhĩtũku. Mbara ĩkĩrora igoti-inĩ, rĩu andũ nĩ mambĩrĩirie kuorotana nginyagia tũkoerwo atĩ nĩ gũkoretwo nginya na mahahũra ma kũragana. Tũrorete ha ndereti nĩyo, na mũico wa ũhoro kĩrĩma gĩgacokia riri wakĩo atĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ atongoria arĩa tũrageria kũrikĩra ndereti-inĩ ĩno nayo nĩ arĩa maratirihire ndereti ya kũhagũra mũnini wa president Joyfrey Rigathi wa Gachagua bunge-inĩ ya Senate. Ririkana kiumia kĩhĩtũku twarĩ na ambunge, ũguo no gĩtĩo kiumia gĩkĩ tũgĩtiriha ndereti ĩyo na maseneta. Arĩa marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ seneta wa Nyandarua John Kaba Methu, twĩna seneta wa Kiambu Vaũrũ Karũngo wa Thang'wa ndetigĩra gwĩtĩka etwo ĩkau, na nĩ twĩrĩgĩrĩire gũkorwo na seneta wa Naikuru Tabitha Karanja, nĩ tũgwĩtĩte seneta wa Tharaka Nithi Mwenda Gataya Mofaya, na nĩ gwĩtĩkĩrĩte kũnyita itemi ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtuĩka ithaa rĩmwe rĩhĩtũku atwĩra atĩ nĩ aremwo kuma kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa mambura ma thigũkũ ya Mashujaa ĩgũtabanagĩrio. No mũico wa ũhoro no nginya show ĩthiĩ na mbere. Tabitha Karanja ndarĩ arakinya, no aroiga atĩ ihinda-inĩ rĩa ndagĩka 15 nĩ egũkorwo akinya. Ũguo ndereti tũramĩambia na arĩa marĩkĩtie gũkinya studio, na nĩ Kaba Methu na ĩkau Karũngo wa Thang'wa. Karibuni sana. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ mũthenya wa twambĩrĩrie na marĩa mahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Mũnini wa president auga atĩ nĩ gũkoretwo na mageria merĩ ma kũmũgera ngero. Maũndũ mathũkĩte nginya hau Methu? Mbere mũno nĩ gũkĩgeithia mwĩroreri witũ, mwĩroreri wa kĩrĩrĩmbĩ kuma Nyandarua na bũrũri wothe wa Mount Kenya na bũrũri wothe wa Kenya, na gũkĩmendithĩria thigũkũ njega mũno ya Mashujaa. Mũno andũ a Nyandarua nĩo shujaa akwa, tondũ nĩo makĩhete mũgambo wa kumanĩrĩria bunge ya Senate, na tũgagĩcokia ngatho atĩ nĩ ũgĩtũhete kanya nĩgetha tũkĩrunge maũndũ ũrĩa mahana. Na itu rĩake nĩ rĩgĩtangĩte kũndũ guothe, especially kwĩ mũndũ wothe waragia ruga ĩno tũraria, nĩ amu rĩu nĩ tũrona kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ, o ũguo woria ũhoro wa kĩrĩma, ona andũ aitũ maroria tũrũgamĩire ha. Na nĩ gũkĩmenya kiumia gĩkĩ nĩguo tũragĩtirihire ndereti ya ĩrĩa ĩrakĩrehetwo ya kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ĩrĩa niĩ personally hakwa kũringana na ũrĩa twarĩtie na andũ a Nyandarua ndaregania nayo mũno makĩria, na ona arĩa mangĩũka, na nĩ ngũkenete mũno ngĩigua arĩa magĩkirie yes nĩ megũka. Nĩ hinya mũno atĩ tũrĩkinya handũ wĩigue mũndũ akwĩra atĩ twamũingatire nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa matangathirwo kũrĩa bunge. No tondũ cira nĩ wĩkinyĩte igoti-inĩ, tũgũkĩhoka atĩ mũgathe mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri nĩ ekuona kĩhoto gĩake igoti-inĩ, tondũ kũringana mawoni makwa o ũrĩa ndakwĩrire ndereti yarĩka harĩa bunge, ndireciria atĩ bunge mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ onire kĩhoto, nĩ amu ona nĩ ndeyũririe mũno, na nĩ ndatetirie mũno nginya twĩ kũrĩa bunge, kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ acirithio atarĩ ho, kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ erwo atĩ no nginya ndereti ĩyo ĩrĩke na ĩrĩke ũtukũ mũno. Na ũngĩririkana werũ wa Nyambura, ciugo iria ndakũrire cia mũico nĩ atĩ andũ arĩa marenda kũhagũra mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri, na nĩho ngwenda gũka harĩ kiugo kĩu woria, gũtirĩ ũndũ thĩinĩ wa rungu rwa riũa matangĩka. Angĩkorwo no maige government printer arute kĩmenyithia gĩa gũkorwo atĩ mũico nĩ warĩka, kingia kĩrĩkia kwanĩrĩra thaa thita, kĩmenyithia ikauma thaa thita, na ũkawaida tondũ Karũngo akĩrĩ haha na arĩa angĩ tũkorwo nao bunge nĩ moĩ, ũngĩhĩtũkia watho wa kawaida, speaker no anini ona thikũ 4 kana 5 kana mweri mũgima ũtarĩ wagazetwo, kana gazeti ĩtarĩ rauma. No ĩno ya kũhagũra mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri gakorwo atĩ rauma na ihenya mũno, na maũndũ magoka mahiũhĩte mũno. Ũguo tũngĩcoka thutha hanini, nĩ ũĩ nĩ kwarĩ mageria maingĩ mũno ma kũgeria kuha na kwarĩria mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri eyeherie gĩtĩ-inĩ, tondũ monaga matingĩenda cira ũcio ũke bunge, tondũ ti cira warĩ na hinya mũno makĩria. Na angĩkorwo kũmwarĩria eyeherie wĩra-inĩ rĩarĩ ũndũ ũmwe wa marĩa meciragĩrio rĩ,
ona kumuruta mundu gikorwo ati undu warahiririe muno makiria kiugo kia mwisho ndi senator wa Kiambu ni agugikira hinya ni ati nginya na ithui tiga riu munyi wa mutongoria wa bururi nginya ona ithui tuoneka turi athiriti yake hakuhi muno makiria ni turaigua tuguoyohetio muno tondu ciugo iria irahuthirwo iguru witu ni ugwitikia ni ukuona ni ukumenya ni kuri thirikari ni ukumenya maundu ma muhirigo ucio na ona ungiona uri andu acio maratuhura mararia no rume muingi muno makiria no ngakimenya ati no mende gutuguoyohia muno na to kwenda mangienda ona no makinye nginya handu mangienda gutugera ngero na ingikinya hau aikoguru iyo niyo giko price thogora ira tungiriha nigetha tutetere andu aitu na tutetere ruriri rwitu ningwiciria ndu twiharirie gwika Karungu thank you muno muthi na weru ona wina na pahali tondu muthi mwatinda na munini wa president tumana munini wa president Rigathi wa Gachagua akirekererio kuma thibitari kuria Karen no mbere nene ni wega ngeithie mutwiroreri na muno makiria andu a Kĩrĩma na muno makiria andu a Kiambu ona kone ngicereirwo ndimere happy Mashujaa Day tondu acio ni ushujaa ona gutekania ndinathie kiharo na kimwe tondu ni njagire gitumi kiiganu ya ukungwira muthenya wa muthi tondu aria tureciria ni hihi mangirari mashujaa maitu nio maratuhinyiriria no ni ngigeire kanya ga guthie kuria thibitari wa Karen nigetha gukiona deputy president uria wathire gukoma thibitari o muthenya wa kana no ni akiheirwo rutha na ni agithiete na mbere na gwithaitirwo wega ni marigitari na uguo ugire ni undu wa kiha muno kuigua ati he andu matari maraiganira ati ona ma rihana uria kwarihana abunge maikie Rigijija mariha maseneta nigetha maikie Rigijija bado matiganire ni marona ta bado matari marakena ni ciiko ciao iria makoretwo magika ni marona ta mangioya ikinya ringi na nikio turanyita baru Rigiji tukamwira eyumiririe tondu ithui ni ithui twi hau na ithui tutikoguoyohio na kiria kiratuma tuge tutikoguoyohio ni undu wa riri ithui twathurirwo ni muingi na athuritwo Kiambu murata wakwa Senator Medhu athuritwo kuria Nyandarua president wa Kenya ni William Ruto no ugende kwenda kura cia Kiambu ni akaheo Githumo kana ni akaheo Mombatha ni ngiuga ndikwenda kura cia Kiambu ngaheo ko koguo kiria kiratuma muno ithui tuthikiririe muingi nigetha turugame nao tondu acio nio makahe kura ingiaga guthikiriria andu a Kiambu ndigithie Mombatha ndimere thura Senator wa Kiambu ona ingithie kurugama kuu Senator wa mangiuga coka kwanyu koguo uria tureka ni ati ithui nituguoyohetio muno no tukauga atiriri ithui tureretwo ni aciari matari kindu tureretwo ni aciari ona ugikoma nduyu karia kirucio koguo ithui nitui mathina nitui kumenya ati rucio no ukire na wage na hindi ingi na wage koguo na kahinda gaka tukinyite haha nituraririkana mathina maria aciari itu magereire na no mo maragererwo ni andu aria matuthurire koguo ona wathikiriria waigua ati riu tukinyite hau urikane deputy president atana kinya haha guikio nja ithui nitutumitwo kuri we tukerwo thiu mwire resign tugatumwo nginya no ame thirikari ni magageria kumuikia nja mwire eherie gitiini nigetha wa mbere akahota kurugama 2027 nigetha ahote kuheo mbeca ciake iria cietagwo cia retirement kana iria cietagwo gratuity ithu tukeuria atiriri we urenda gutura nta mundu ageretie gukuraga Wairũ wa Nyambura akuhega poithoni unywe no urege gukua acoka tuiga ati niwo gukwandikira tutawa turi ukunywa nigetha wiigue wega no koretwo agitumana reke ngwire ni ugutumwo ni mundu no ukamenya mundu ucio ri aimete mwena uriku tondu ni twaririo ni andu me maritwa meigweta na ithui tukera deputy president ona amwe nginya aria turari nao abunge abunge aria maravotire no ni marakinyite handu nao makauga mwire riu ni eherie no ithui turamwira nake akamenya tondu ni uyu uguo ndungijira njukiririe giti giki ngagethe haria mathabu simple ndungijira atiriri ukiriria giti kiu giaku ugagethe no akwira nginya 2027 ni ugathurwo aria matahaguritwo ri ithe matirinja taru ko aria twarugamite nao Senator Medhu haria marugamite nao acio matihaguritwo ni mundu no matiathurirwo ni mundu uguo ni kuga ati wina kamweke ga gukarugama ti guarantee ni ugathurwo koguo ni wega urwire giti kiria wathurirwo ni muingi urwire nginya ndagika ya muico nginya riria muingi ugakwira atiriri riu tiga iwe tutirakubatara reke tugetha mundu ungi Medhu
tondu ni ukoretwo wi haria gatũrũ-inĩ ka athiriti hakuhĩ a mũnini wa president gwathire atia magikinyania haha na munene wake? Kiuria kiu ni kiuria kiritu na ndireciria hari mundu ona umwe ungihota gucokia kiuria kiu niki president ekitwo ni deputy president. Na hakwa ni mwene ndingiaria maheni njuge ati tutiaritie na president. Ni twaritie na president matuku matari haraihu muno ona ndereti igiuka gutamanio kuria bunge. Tondu ndageretie muno kwenda kumenya ni gitumi kiriku giki tondu ona mamenanite na Uhuru uria mamenanire ri Uhuru ndamukinyiri haha na andu aria othe mageretie kuona president uhoro wigie uhoro uyu wa uhagurani wa kweheria munyi wa mutongoria wa bururi mundu wothe wanagea na kanya ga kumwariria ni uyu ati ndari undu angirendire guthikiriria wigie ona nginya mabishop maria mathegeretie ni uyu archbishop wa kanitha wa ICK ni aritie na mugathaka nginya mohoro-ini akauga ati no ende kumenya nigetha mahote kuiguithanio nginya atongoria kanitha aria manageria guthii kuthikiriria ndeto icio amendire ndeto icio itire mundu kwario nginya ciambirikio ni bunge nginya mundu ucio akorwo atari giti-ini nginya we mwenyewe riria anageria kumwariria amwirire ni haria tukinyanitie nawe tutiri wira tungiruta nawe akimuria gitumi ni ati agwikite ndari gitumi ona kimwe angeta gucokia na undu uria ni ndironaga wi gitio no undu uria ndironaga wi wa kihoto muno no undu uria ni njirite president ria ndanagea na kanya ga kumwira aiko mundu uyu ni rona ndakiri mwega ri kai utangigika atiriri tondu muikirio kure emwe we nake ri ritwa riaku riho na ritwa riake riho ri umwitikirio uria Uhuru agwitikiririe muthi nake miaka 5 ri wona ndakiri mwega thutha wa miaka 5 ri ukimweherie if anything deputy president ni principal assistant wa muthamaki wa bururi angikorwo ni rona ndaragutwarithia wega ri mawira maria umuhete ukona ta tarahota kumaruta ri no hote kumeheria no he mundu ungi Uhuru arakario ni mundu witagwo William Ruto amwehererie subcommittees ciothe cia ministers agicoka agikira mundu witagwo Matiang'i agikora ni ora coordinate maundu mothe megie thirikari akimwehereria mahinya maria mothe magirwo gukorwo mena deputy president ono uyu ko ni aronire ati ni uyu mena akamatira hota gutwarana agira mwehereirie mahinya no nie ni njui na tigwiciriria ndireciria out of mundu ria arorotire angienda atuike mundu wake wa kumuteithagiriria ri o riria arorotire Kidiki noguo ndirerire na ngoro yakwa mundu ria angienda ni mundu utangihota kumuria kiuria mundu ria angienda ni mundu uri muinamagirira mundu ria angienda ni mundu hingo ciothe aria metagwo yesa o uria kwerwo yesa o uria kwerwo yesa tondu maundu maoni makwa ta mundu tondu koroni ko deputy president agithuritwo ni andu milioni 3 ri ni kungira kigeire na public participation ya ukirio atiriri uyu mwanengerire ri tondu akinengerirwo ni abunge mundu ucio ndakinengerirwo ati ni kanitha kana group yothe anengerirwo ni iki akura na kura milioni 3 angirakiririe andu atiriri uyu mwanengerie tutirahota nake gicokei haria mugicoke mugicire ringi munengere mundu ungi namba 2 mundu uramenwo muno tondu ni wiguire mundu gwitwo Oscar Sudi akiaria ni wiguire akiaria kuria Meru ri aramenwo akerwo ati riu tukweheria uyu twikire uyu tondu ti mukabira undu uria undakaritie no kandura muno ni ati uyu urerwo ni mukabira ri no akabira fulani andu ake akabira yake ri ni andu aria maraninira ni marahuthirirwo muno kuhura Rigathi wa Gachagua na kiria gigituma ngwira ni giki karungo tondu na nie twi bunge nake na ni oya atiriria gwekirwo parliamentary group ya abunge kuma Rift Valley maugire matingicaina motion wa kuingata Rigathi wa Gachagua utari uracainwo ni andu a Mount Kenya riria maseneta ma ODM marerirwo ati ni mekwendekana mateithiririe uhoro wa kuingata Rigathi wa Gachagua ona makiheagwo mbeca maraugire mekwenda kuona amwe aitu a Mount Kenya magitongoria muno tondu ndirorithie na takota bithe haha ningiamuria one haha ngwenda gukunyita unyitire riciria riu tumunyite ogeni Senator Owana Ikuru Tabitha wa Karanja. Karibu sana Senator. Thank you. Tukenete unamenya wewe ukoragwo wi utongoria-ini wa bunge ya Senate riu wi hau eta Senator eri sawa. Thank you. Amwe uri ungi maingira thiini wa studio. Karibu sana. Thank you. Senator wa Tharaka Nithi oiga ati ni anyitikana ni mihango kuria Kwale ndegũkorwo ari kuo no karibu sana. Nitho ndukirikie nigetha nguga atiriri na Tabitha ni akawega muno ni guka tondu ni neiba yakwa muciĩ na neiba yakwa bunge ndeyuragia atiriri kura cia kuingata deputy president irendekanaga 45 kuria Senate angikorwo irakiri njiganu cia kumweheria ri andu aitu megwitwo Tabitha ri na mundu gwitwo Matinga ri na mundu gwitwo Gataya ri
na mundu gwitwo Mundigiri marahurire mundu wao niki makiragwo ati areherio tondu mukabira. Good. Reke wamwira tuthiete break tukorwo twageithio ni Senator Tabitha. Yes. Mbere ya turorete maundu maria mahanikite thiini wa ciumia icio igiri hituku ri no iguire uria munini wa president oigire muthenya wa umuthi tinginya ni gukoretwo na mageria ma kumugera ngero kuringana uria ukoretwo ukiamukira maundu maya bara gatagati gake na munene wake ikinyite hau hati nginya andu ni marageria kugera na ngero. Thank you Waweru na nyambe ngeithie eroreri ainoro of course gikiambira na andu akwa na Nakuru County ndamugeithia na njoke ngeithie my senators here Kiambu na Nyandarua my neighbor ona Kiambu no my neighbor juge ni njiguire uria deputy president augire kima Karen Hospital na ni of course ni undu wa kumakania ti mundu utangimaka akiona uria ndeto icio ikinyite no ni tukiuga ithuĩ tugikoretwo kuria Senate na thirikari-ini maundu mane haria makenjire tuonete magigiukana turakinyire handu turona their relationship itana menable ndingiamendu matingicokanithio ringi aya ndikari marakwira deputy president ni atwitire na guceni mwakenire mbica icio na gituri othe atwirire o mundu aya ni metetwo ni president ona ni njititwo ndeka mucemania wakwa mbere gucia wari ti Tuesday no we wengi na twikarire thi nake mathao meri na uti mundu gwari that State House na njona onogo mekitwo na ugakiguithio koguo tukamenya that relationship ndingiamendeka ringi atoro hari kinyite nitwetirwo nginya ni CS wa security ona tukamatiukire na ni atuikaririe thi na gitwira that's how it is na ndaratwira tuthie mwena uriku kana uriku mundu acagure mwena uria kwendagwo na akiuga some miene mwene kurehe consequences koguo it was somebody to choose koguo na ithuĩ twi senators ni tuthiete a lot of stress kana ithuĩ tũrĩa tongoria tukiona relationship ya Kinya uria yanjirie Waweru gutiri mundu uwi gutiri mundu witikagira the two of them gutiri mundu gukwira ni kige wathire tondu no nginya to me no nginya ko ni kindu kinene muno kihau it's a very big thing ni toro ngikwa mutumia na muthiri mahitanetie mugerie kumacokaniriria wigue mutumia akihita ona kabangwite uroge nake muthuri uge kabangwite koguo kamenya we na kindu kinene koguo nie kira kiho tutiwe gutiri mundu uwi na aria ru tukinyite ni ure ndirauga riu ni tuhige tumenya ni gwakinya hau tugucokanirie bururi atia na andu aitu tondu athuri na mutumia ni matiganaga ari megutigana atia me ndugu toni kuni marriage counseling ni njuge kindu gitagwo guo megutigana atia me ndugu ogorigiji ni athi gwake na thayo na ciana ciake na mutumia aruto wira uria turite auge kwi ruciu rungi Arwanya brota anatinia tondu ndikiaritie muno ri ni wega correct senator wa Naikuru aikorwo we netitwo ni president ni ndiendetwo aikorwo ni maranirie na president na akirwo uria gwika ri ni ndietirwo na ndiendathie tikwira uria gwika ndikuona ari wega gukiheana uhoro ta tugikaga maundu turi ithuothe hamwe ria president etana ria twetwo ni Kindiki ona wa Kindiki ndiathire ndwetikirie guthii ndwetikirie guthii tugithii turi andu 10 ona mundu gwitwo senator Metho nake ndathire tondu tutingera kuhuthirwo ni mundu ati nigetha akorwo agikinyiria ikiro ciake ni agweta wega uhoro wa muthuri na mutumia magitigana agikoni muthuri na mutumia mararwa ri we wiu uke uge we mutumia uyu ni reke tuingata mutumia uyu kana reke tuingata muthuri uyu ithi ndwagirwo kumahe kanya wita mutarani kana wita mundu uria wi gatagati-ini kao nigetha omere inyu abai muthie muiguane mwarega kuiguana ri ni twitane mundu gwitwo deputy president ni atwitite twi maseneta na riu hau ithuothe ni twagithiete Metho ari hau ni ndari ho na senator wa Naikuru ari ho na tukiaria maundu maria twaririe na maingi mari ma kirima maingi mari motongoria no mucemanio ucio wa mwisho
na nĩ njũĩ nĩ mekũruta wĩira haha twetirwo tukirwo riu tone ndaria na inyuĩ ndamwĩra mathĩna marĩa mekuo rĩ riu umai haha ĩ tathiĩ gwĩ president state house nigetha muthie mwarie na president nake mumwire marĩa ndamwĩra na marĩa ingĩkorwo hĩtĩtie nake athikĩrĩrie no arĩa maumire tondu nĩ andũ mena ũhinga kana nĩ maseneta amwe aitu arĩa tukorwo nao mena ũhinga handũ ha maume tuthie kwĩ president maumire magũthie gwĩ Kindiki na nikio tutathire sawa senete haha nĩ egũtheria mathire gwĩ Kindiki macio mothe nĩ ngũtheria nĩ egũtheria no nĩ wona twacokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487 *5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mumeni watho wa Ngai ni mumeni moyo wake ng'ondu ire ithagio nĩ gũihũne na itika rĩo nĩ hiti. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Mwethi Mwago rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *282#. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Maridadi Motors ndamamenyeire TV-inĩ na ngĩambia kũigithia nao na rĩu nĩ njigithĩtie nao mĩaka 6. Mũbango wa kuonjorithia na Maridadi Motors nĩ ũhotithĩtie kũgũra kĩaya gĩkĩ na gwaka nyũmba ĩno na noguo ũhotithagia kũrĩha school fees na kũboost biashara na rent. Okuo rĩngĩ nĩ twacoka na G-Drive na Maridadi Promotion Season 2 na mũrurumo mũnene. Kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrabatara o kũgũra ngari kuigithia kana kuongerera savings yaku na Maridadi Investment Cooperative kana uigire Maridadi Sacco kana wongerere kĩrĩa uigithĩtie na nĩtũgakorwo na iheo mama ngari nduthi fridges thimo na iheo ingĩ nyingĩ. ukai nyuothe tũrwo mbica ya family. We uhuana ta celebrity. We korona mĩtugo kuma rĩrĩa ndakuonire. Nyanya ĩno ya Harmony F1 nĩ nyanya ĩraraiha toguo mũrona gũkũ mũgũnda-inĩ, but sana sana ũrĩihu wa nyanya ũrehagwo nĩ feeding habits. We Charlene, de breathe reke njokere mĩario ĩrĩa ũkũmwĩraga.
Karia kerere tafarira ya kirerebe tugithie na mbere na kumurika uteti wa gitaro gia gatagati makiria thutha wa kuhagurwo kwa munini wa president Geoffrey Rigathi wa Gachagua tabitha mbere ya nguhete kanyaga gucokia kaundu karungu igere kitombe tuthikiririe methu tombe turore events cia kiume kiu kirathirire hari thitango ciothe 11 it turned out kiria kirahana gata kingiinu kia munini wa president ni relationship yake na andu ndaiguanaga na atongoria a gitaro gia gatagati iyo ni obica iri raumire na njira nene kaya koragwe mundu hanaga atia maundu meri wa mbere mweshimwa tabitha auga wega muno ati arona wega ni tungigeria tondu relationship ino yake na munene ni atuika irreparable uria angeinuka na thayu na uria uyu ungi agitigwo na thayu two things one titha igwirirwo ni kura ikeirio ni muingi. Number 2, kura ĩrĩa tabitha ikirie ya gũikia kura ya yes nĩ Ruto arahuthira umuthi kuima Rigathi wa Gachagua thigari ati Kalonzo wa Musyoka nginya mundu aumite tene mundu aumite gitine tene nginya mubunge hihi wa kawaida hihi no akiheo muthigari no te Rigathi wa Gachagua mundu muikirie kura ihinda riri athi tani na muthigari no umwe kiria strength ĩrĩa William Ruto arahuthira umuthi ni kura ĩrĩa yaheirwo ni Tabitha Karanja umuthi na neuga wa keri ati ni etirwo ni president Ndama Kiaria no ndure ni nyonete twinaguo thina wa tongoria twina a Mount Kenya net matingihota kwira William Ruto sha angikwira thiu gekiona ona mundu mwiko mukiaria nake tondu ria twari haha kiriribe kia mwisho Tabitha uyu ikarite haha wewe witness yakwa akwirire ati andu ana ikuru marugamite na Rigathi wa Gachagua na manjirite ndugame nake twari haha twi maseneta mana no athi guikia kura uria andu ana ikuru mamwirire tigwe gwikota guikia kura tondu thutha ucio ri ni acemania na president ya mwirathi udeithie kuigata na kagikia kura kumuigata. However, uhoro wa relationship ri hatire ground one mo yarehetwo bunge yandikitwo uhoro wa relationship na ciro cio na nigucokerwo ringi ginya cucu uria wi mucie ni oya ati maundu maria mothe maristetwo ati maria Rigathi wa Gachagua ekite mothe gutiri ono mwe ungirugama kana warugamire kana ona murehi wa motion ahotire gutetera okiuria kiria orio na agikuhe muhiano arauga ati Rigathi wa Gachagua ne na indo nyingi muno ne agurite mugunda akaiga ng'ombe cia iria kura Nyandarua wamuria Nyandarua hatano ndike wa Nyandarua ri ini getha ngurie ginya ndo kwa Nyandarua ni kuri Rigathi wa Gachagua koragwo na ng'ombe Nyandarua gutire ndoi ndari na taitu ndari no ndu no umwe ground icio ciothe gutire ona emwe kungirwo ni horo wa relationship ri wa wero wa Nyambura ri mbere ni ati giki tikihiko o mundu ari na wira wake na ronge wira wake ni ona ndire na fatai undu fataire gukorwo njui William Ruto kana njui Rigathi wa Gachagua njagirwo guthie bunge hitukie mawatho thie bunge ndetere kaunti yakwa thie bunge tuhitukie mbeca thie bunge turore uria president areka kwerwo ati thirikari ni kwendia redia bururi kwi Adani ngoria kiuria kana maundu maria mangitwa mau ni mohetwo no kigo kia mwisho na mana maoni makwa ta mundu kiumbe hagigia mundu ina mbeca nyingi muno ri auge ni arenda kugura bururi wa Kenya ri no horo cio wiro ni kuhitukirio bunge ri mundu ucio no ahota kugura bururi uyu oke na mbeca ere andu bunge riu ndina mbeca cigana ona itondu iko mundu no akiheo mbeca nigetha endie mundu wa nyumba yao ri kai kwendia bururi akiriguo kiri ndu muritu muno Tabitha ni undu wa advance mentioning ri ni gucokia thitango icio no cokia turi hari thitango icio 11 ni thitango eri kwio imwe we uraugire ino tigana na icio ingi ino imwe reke inuke umenye gutiri thini wa thitango icio no reke nyambe njokerie Karungo ni ndatuka surprise taiko Karungo ndwititwo senator Karungo ndwititwo tondu mundu utetitwo ni Rigiji na William separate utarikarite giikaro ni ahurirwo thimu ana thimu ndihoreirwo riu nowe ni kumenyeka ndingigoreka we nowe riu ndagikwira we nowe ndingiuma mbia riu ndauga we nowe utakihurirwo ni ngithi tondu riu ndenda gucokeria methu koguo ni tuikarite thi mene no na mweno uyu ugathikiriria uria uga ugathikiriria uga ukohigwo ukamenya ha ona ingika atia amatingiguithania ringi tondu ni akuhe no ni aku ene ni makwe wewe mundu we you are very simple tondu nirikane uguo Karungo uga wetu haria ni Rigiji akwira mathina make mothe na akwirutha
uthie we umatware kule State House mwanyita ogo karungu arakiuga ri kure magetirwo to ni twakionwo mageto mathi maya na cio makenia ciothe uria twirwo no ni juga matina maite to ni twahetwo tuge cio kule State House no twathiä twä hamwe no tå kiuma State House rä kwarigiji tå rä ithuothe no gwa State House rä ũmwe ndakorona ti State House mucemanio marĩ Gĩthumo gũthi kũronchi ndĩrĩa mathire kũronchi nĩ wonire senator iria cietĩtwo kũ kamuti acionire mũtikamagwete marĩtwa senator arĩa metirwo kũ nĩo mathire makĩana ũrĩa tũrarĩ kũrĩa na ũrĩa tũrerirwo na ndĩreciria mũtongoria no kũnĩa kĩrakarire ũkĩgwa ithuĩ nĩtwoka kuoya ndeto irĩkũ icio nĩ ta ũrĩa mwana weru wĩ ithe na nyina na we nĩwe mwana rĩu nĩ njũke ngwĩre cia thoguo nake ũyũ nake ũkĩoria cia nyũkwo nwanyita thoguo na rĩu koguo at the end of it sheria marĩkia kũmenya nĩ araria cio no ũyũ no kwao nĩo meka atĩa mahĩtaniria mo kuma hau rĩ njuge atĩrĩrĩ metho nĩ atirakĩgweta kura yakwa na kana ndaikirie maita matano ĩyo rũtha hiunye maita matano ndirĩ ũndũ ngĩeteithirie no rĩu rĩ niĩ ndarorire ũhoro wa gwakwa tũrauga nĩ home of 42 tribes Gĩkũyũ arĩ amwe niĩ munyaka wakwa rĩ munyaka wa niĩ ngoro ndĩ wa Mount Kenya nĩ tondũ njagũrĩtwo ndĩ Mũgĩkũyũ rũciũ no gũkorwo gwĩ senator Mũjaruo gũkorwo gwĩ senator Mũkalenjin gũkorwo gwĩ senator Mũbaluya so it's not a guarantee ati senator wake wa na Rift Valley na Nakuru Mount whatever egũtũre Mũgĩkũyũ governor wa Naikuru to mwaka atũre Mũgĩkũyũ koguo ta maitũra nĩcio ithuĩ twĩ diaspora niĩ na Lamu to diaspora koguo diaspora ũgeragio karoro kona where are you how will you make peace to all the people na nĩguo rĩu niĩ nĩwonire koguo ngiuga tondũ nĩ andũ akwa it's 50-50 ndauga no kũrĩ arĩa mekũrakara mo ndauga yes kũrĩ arĩa mekũrakara mo koguo yakwa ngĩona according to my knowledge if I put yes there will be peace na ndikwenda kumbura niki yes crashes na andũ cenjagia ku koguo niĩ ndakenirie acio mangĩingata Gĩkũyũ tondũ ndamenyire atĩ reke njarie tondũ ndamenyire ona ndaikia yes or no gũtirĩ andũ gũtirĩ gũkenia nĩ arĩkũ marehaga haro angĩkorwo kuga yes na nĩkuo tũrĩ na nĩkuo twakĩte na nĩkuo ithuĩ tũrĩ inyuĩ mwĩ Kiambu mwaragia Gĩkũyũ inyuĩ mwĩ Nyandarua nĩ Mũrang'a nĩ Gĩkũyũ na nginya aya amwe matigakũhenia wa werũ kũrĩa marauga ona ti kwenda twendete mũndũ ũcio nĩ tondũ gwitũ nĩguo marau nĩ ũndũ wa 2027 niĩ ndireka ũguo nĩ ũndũ wa 2027 I just want to ensure that tiga andũ akwa kũndũ ũrĩa kũrĩa kwagĩrĩ ona ingĩkarega kuoya ũgĩtĩ wa werũ I don't care niĩ atigĩte ndĩrenda ona even I think I have to think twice when it comes to 2027 whether I need to be elected tondũ angĩkorwo tũrĩthiaga tũkatwara andũ mũtaro atĩ nĩguo gathurwo 2027 ĩyo ndĩkwenda no rĩu this relationship we failed even us as leaders tondũ rathi ũgathikĩrĩrio nĩma Ngai ona ko nĩ tape ĩtĩpagwo ndathia kwĩ mũnene ndamwambĩrie no gwakwa nĩ Naikuru na kwĩna 50-50 Kalenjin na Gĩkũyũ makuĩte 80% no the marauga mũtigatigane no ngĩamũria kĩũria rĩrĩ niĩ ndiarĩire lunch no na indo twarĩkia no na hĩndĩ ĩno twĩ Thursday niĩ ndiarĩire lunch na aca ngĩngwĩre ndathire State House thaa 8 ngĩingĩra State House timwĩra gwakwa ndĩroria korwo gĩkombe gĩkĩ no njehererio tondũ gwakwa nĩ andũ kanĩte nĩ 50-50 can I abstain akĩja abstaining it shows a bad leader go and look at your people mwena ũrĩa marĩ na mwena niĩ ndanjĩrire atĩ gũikia yes or no when that Thursday that the same Thursday when I was coming in Tony ndacereirwo ndokire thaa 4 na kĩndũ tondũ ndamenya tũkũinũka thaa 4 ta mũtumia to nginya wĩte wathondeka gwaku ndamenya tũkũinũka thaa 4 cia ũtukũ ngĩtiga ndathondeka ngĩtua kuma gũndacemania na Rigathĩ His Excellency DP ajĩrie my sister I know the pressure you have
as a deputy majority. Atiro ndo tocio. Reke nyambe njarie. Ndukarie mwaka. Reke nyambe njarie tondu. The pressure you have with the government. Pressure kumako. Pressure kumako. Because I'm the deputy majority. Pressure kumako. According to him. Nigete gya kura protectaga ukingata mundu ungi. Or ukiuge, I mean abstain when no gugire kana jure. Wairwa Nyambura ri nigatha senator tabitha. Aboroga me ugo senator. Aboroga me ugo senator. No ni gwethaga nigatha arikie ri. Undu uyu turite ithuothe and especially people like us coming from Nakuru. Tondu in case of anything wrong, ithu ni tuguthinika. Aya mari kwa thamiri ciao iramaria ti undu uramuria. Ni thamiri ciao. Na no nyende urie senator tabitha atiriri. Arauga aikirie yes nigetha Naikuru kugia thayo. Yes. Korona ikirie no ri ni haro ingeumirire ni amangiaruire ni atia kungiathire. Kiu ni kiuria kiria egucokia. No reke nyambe njoe kamwe kia kanyambe njugi atiriri. Auga kwa Nakuru ni diaspora na gweta Lamu ni diaspora. Mwambe uririkane senator wa Lamu Kamau wa Githuku. Aikirie no ciothe. Ndaigatire Rigathi wa Gachagua. Tondu ririkane ground ici 11. Ground ici ciothe 11 nginya mundu uretwo Mutuse mubunge wa Narok Kibwezi orio kiuria ndahota gutariria imwe naugaga atiriri okay ni no kurehe ngurehete inyuĩ mwita masenetari rorai iria mukuona iramukenia muingate Rigathi wa Gachagua reke ngwire thini wa Senate turari na igweta riega muno ta muthenya wa mbere a Kenyans ni monete ni tukuhe Rigathi wa Gachagua kihoto. No Rigathi wa Gachagua muthenya uria oka kurugama no ririkane Rigathi wa Gachagua ni mundu very ni mundu mwiruteri wira very active gwetha akiugo kiu no ni twamuikaririe thi kuma thaa 3 nginya hakuhe thaa 7 cia utuku muthenya wa Wednesday. Muthenya wa Thursday ri agiuka tukimuikaria thi kuma thaa 3 nginya thaa 8:30 na agithie raji nigetha acoke oke riu akiuria ciuria na ahote gwitetera. No kahinda ga kuma ofisi yake gukari ni gwigwire ndaraigua wega. We ndereba we muthigari wake kindu kia mbere munene wako ekura ndaraigua wega utwaraga ngari ona ungimwira ihirugamia to ni ukuririkana Rigathi wa Gachagua ri haria ni erirwo atiriri ni speaker ciuria ici ni nyingi ikarathi wetwo ugoka akiuga no ni ngohota gwitetera ndugamite to ndikwenda gukua nduritie maru ndenda gukorwo ndugamite. Koguo thibitari atwarirwo ni ndereba wake na thigari ciake na ithuĩ ne twarigĩtwo ni ata gwathi na mbere. No riria gwatwikire ndangĩoka ni akoma thibitari ri akihoya ihoya ni tweterere tuone uria guguthie nigetha tumuhe rucio agoka. Uririkane bunge yari na mahinda yari na mathaa na yari na mahinda maria magĩrĩire gugituika ni aguka tutirie tuthie either Friday kana Saturday. No o abunge aya masenetari aria mari very determined aria menda akuga yes Rigathi inukeri makirega tumuongerera kahinda ukirigwa atiriri mundu ni murwaru ona ungigathi macira tondu ona senator wa Naikuru na corona macira ukuru wi murwaru wakiria thia akera jaji na makaiguanira maria hau eri mundu ra turacirira ri ni murwaru tuhe thiku ingi makaheo muthenya ungi. No ihenyariria andu aya marari nario ndirakwira tiria guthikiriria muingi tondu ni ngwirire atiriri ona ugithikagiriria muingi aborore watho uri urauga yangikorwo tabitha biu athikiririe muingi ri which I doubt tondu muingi wa Naikuru ni twaragia naguo andu acio ni twaragia nao ni twaragia na andu othe ndona riu uhoro wa Gikuyu mundu ari Gikuyu na twiraria ceceni ni ya Gikuyu ndiukane ungigithire icio no ria ndiageria kuga aria nao ni Gikuyu jaragia no othe ndina rata othe no anyita na korone ya githikiriria karugo no anyitire muthegi o hau ariri acha kone anyitire muthegi o hau ariri ni undu wa kuheana utheri tondu we wagirwo ko we muira ri ni ndauga tabitha uria wikarite haha riria twirega nage kiririmbi giki ndatwirire uhoro wa Kalenjin kana uhoro wa Gikuyu atwirire andu akwa othe a Naikuru memwe na Rigathi wa Gachagua we mwenye wikarite haha guthigura ati hari ciumia igiriri ati hari ciumia igiriri niguo kwagea na dynamics na by the way magituika 50 na by the way reke ngwire ona ngithirwo uraigwa andu makwa 60-40 na tondu tabitha ni turamuthikiriria ri araga gureka na ithuĩ twarie niki tondu turamuthikiriria na kiri mutongoria witu bunge
na nä ekå kanya å kamuhe kanya ga gå cokia ona gå tirä må ndå å rä ona in fact ona hatirä må ndå å rä å raria mathaa maingä kå må kä ra harä no nginya hakohe gä tå mi kä rä a gä atå mä te Tabitha athiä akona president na no nginya harä gä tå mi kä rä a gä må tindä kä rä irie må no na Tabitha nä neighbor yakwa na ngwenda gå kwä ra o kaå ndå kamwe harä ground ya kerä rä yaikirio kura no nä andå 28 andå 39 makiuga no yes yaikirio nä andå 28 andå 39 makiuga no ground number 2 harä andå aya 28 ũmwe wao harĩ Tabitha Kĩroche nginya ground ĩrĩa njaruo ciohorire Rigathĩ wa Gachagua karoraga ũrĩa ndĩreka na tondũ na Hansard tondũ na Hansard ndakũra ũhoro wa rĩrĩ Hansard is a public document nawe nĩ mũtongoria wa bunge nĩ ũĩ is a public document na nĩ angĩrareka tũrĩkie tondũ ena time nĩ ekwaria Methu Senator reke Methu arĩkie na second 30 okay I mean tondũ nake nĩ ũkũmũhe kanya nake agacokia tondũ tũtigiũkire hũhi the point is we wareherwo cira ta jaji wareherwo cira ta jaji nigetha utue cira wi haha wareherwo ground 11 ni warora ground ciothe in your heart ni wamenya atiriri ground citire ho tondu nake neuga atiriri nie ndaikirie kura tondu relationship yao ti repairable korwo Rigathĩ wa Gachagua ni arahonokirio ri magramu twarire ku tondu Rigathĩ wa Gachagua ni mucokie riu ni igoti ri mekumwika atia I mean is the deputy president of the Republic of Kenya na number 3 kia mwisho ona ungimucirithana cira wake neuga atiriri nie ndihana aya nie ndina gite bunge uguo he maundu matatu aikie kura ni ndwa protect gite giake aikie kura ni ndwa protect biashara yake na aikie kura ni ndwa mbeca tondu korwo we ni muira no korwo honest no akwire ati mbeca iria ciaheanwo bunge ya Senate itie ciaheanwo kumanira thĩ ombirwo yo cio hau Tabitha rĩu mwarano waku rĩu nĩ wakwa nyambe njuge atiriri twĩ haha gũcaria kĩhonia nĩ wanyita niĩ nĩguo ndĩ kĩhoro wa kura yakwa ndacemania na Rigiji akiuma na niĩ ngĩingĩra anjĩra I understand the pressure on your ground tondũ nĩ aramenya where mine is dynamic in all the 42 I understand the whatever but it did then nĩ mũrwaru na nĩ hĩndĩ ma thibitarĩ asa turario horo riu thaicio twacemania to ndari haha etetere auma mwega na nĩ kumaga na akora njira ati leadership ti ku abstain to nĩ njira ya abstain na akora ndama ni abstain na akene njira ku leadership ti ku abstain ni ku make decision according to your people ugu niguo ni ndekire riu njoke njuge atiriri twi ha gucaria solution ithuĩ twĩ leaders nĩ twa fail ungimarora othe the 11 allegations ona ni ndiahutirio nemo niĩ no gũrauga anga nĩ ĩrĩkũ anga nĩ ndacirorire ndiahutirie no ĩmwe nĩkĩ tondũ mũndũ mweregicio icio ndarĩ ho nĩguo tũmũrie ciũria iria ciagĩrĩire arĩa angĩ othe nĩ makĩgerie nĩ mageririe ũrĩa ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ amwe mekĩrĩga no nĩ meteithie ground ciao nĩguo magathurwo now what am I trying to say nĩ twafĩrwo ithuĩ ta leaders twarĩ na atongoria cierĩ magĩtũgĩcaria gĩtĩ gĩkĩ koguo rĩrĩa mũndũ ũrĩa wonire kaũndũ kaumĩra rĩ akĩona gatogo nĩ karauma rĩ ithuĩ nĩ tũngĩikaririe andũ acio othe arĩa mangĩatũiguire macokanĩrĩre ithuĩ tũthiĩte ũmwe nĩ kũpurua makapuru ũyũ makapuru finally kũragĩa na mũkuru mũnene mũno ũtangĩhota gwĩka atĩa politics nĩ advantage is what interest whatever they are called koguo mame mwena ũrĩa marona interest mwena ũyũ na aya angĩ interest mwena ũyũ finally ũndũ ũcio ũra break but ĩyo ndikũrega hena kĩndũ kĩnene kĩha ithuĩ tũto amatoya arĩa angĩ matoĩ nĩ kĩkiugia tũma kũgĩe na that break up no rĩu handũ ithuĩ tũcokanie nĩguo na ndeto icio tikaume njore cia kinya rĩ atĩ nginya mũndũ e thibitarĩ arauma ndarĩ na nginya ngari ya kũmũinũkia ndarĩ na security tondũ already resignate kũbutwo abutwo nĩ maseneta 67 to nĩ makĩmũbuta tukiuge ũguo gũtirĩ na ni that arrangement is not good tondu andu 67 ona metoro gugithomwo kuria allegation koguo ari ukira guikia yes or no arikana igiikio warwanyambura njokeria warwanyambura kuria angi meharia nurikana mbunge omwe hindi ya finance bill akiuga ikirie matoro nikuigwa igwire ritwa rĩa kiretwo koguo it is not fair for somebody to be brought in front
over 67 senators matuike majaji thikiriria reke ndikiru nikio raiguire ndauga atiriri that article yari thiini wa katiba iria njuru yari ya Moi thindi akiri njuru biu ya Moi o article kaugaga uria wa haya the mundu nyinyi wake no wamufutaga na horo gathie wega gutire buri ukumenana seneta niguo na second 20 no wanyita ndanyita uguo kuringana uria mundu araguthikiriria hwaini wa muthi mutaratara wa bunge na senate regathi ndanatungio kihoto na second 20 ni tuge gutire kihoto tondu ariri andu a 67 ri ndungiuga ati othe ni megukira mwe mamwendete na yani eka undu ona ninge menya ati ndiratoro na nikio ni ungithikia clip cia kwa ngithiruka na ikuru ndaugaga nake methu twari kirigane tuiganite yakue akaja orake na ngiriza ngamwira reke ngu niki wetereire eno ni thirika reke ngwire murugo itwa rwa Nyambura rigathi ndanaingatwo ni maseneta 67 rigathi maseneta 13 matana muigata ugeka mathabu makurutithania 67 urutithania na 13 na ni wega ithui aria turathikiriria nderetio tondu nginya turoragia ciuria bunge tutina koma turathikagiriria o allegation no nyende kuga atiriri ona rigathi no akorwe muru na no akorwe mwega no kihoto utuo wa mwega ta wa muru ati ona angikuru nekite mahitia mahana atia ni turumirire process tondu ria tukunina hinya wa bunge ati mundu arakiro uguo akaiga ni ona ndiguthikiriria ona ungiuria tabitha haho mwire augire no iriku na yes iriku ndoi we no kuhinya tu kuhinya ndoi muria irega twina list yo thaisi twina list yo haha ni auge no rureke jiria na no anyita reke na mwanake abotika na mwanake nyamurisia hinyiro na kinya na cio reke kwire no na ikereka ria mwisho no riri atana tara na keri anake ayari seneta anake ayari ikereka ini ria mwisho ria wawero aboro na kiria kihonia wairwa Nyambura anake ayari ona ni to ngithoma kirekaniro ri anake aya nio mokire kuguna ona ngirora kirekaniro ine Danieli hari okeire ri okire kuguna mutumia wetagwo Susana wathia kuhurwo na mahiga na huragwo na mahiga ni athuri akiama ati tondu ni gwatuika ni ekite maundu meri matatu no ni ho Danieli aumirire akiuga mutana hura mutumia uyu tafadhali ni ndera kuria ciuria igiri ciuria icio igiri oririe kuria Babyloni kwa muthuri wetagwo Joakim nicio ciahonokirie mundu ugwitwo Susana riu ni ithu tugitwo anake ri turi anake na ni twitikirite gutongoria na wanake ucio tondu ithu ni tuya atiriri tutingenda ababa itu meka uguo tutingenda mami itu meka uguo na ni ukuririkana ni ndoririe kiuria thiini wa bunge ngiuria mundu wa EACC wetwo noka na ngimwira we ndukanjokerie kiuria kiu cokia tora cokeria ciana ciaku tondu kiariria ciana ciaku ri niho ukwaria uma na niho kwaria ciugo iria ciagiriire o tabitho uyu ni kunjira ndauga uru ati tondera mundu cokia ucokie tora cokia haha ratwita anake no ria ndamwira cokeria ciana ciaku ri akaiga ningi ni ndehia uguo ni kuonania ati kuria rigathi ona ngirokire na njira eriku ndangironire kihoto na ndakena kuigua tabitha akiuga ndangironire kihoto no umenye niwe mumuikia nja ona akiuga kura yake ati ndingiracenjirie ati tungiratara kura 14 nyitira reke tuthomero matemo ma mohoro no twacoka we no kuhingura kiharo Kathi harayo na mwiroreri wa Inoro TV turamba guthomero matemo ma mohoro ni wangici wa Muriuki tugicokerera tukuigua murugamo wa methu tucokeru twiyurie kihonia tugithie na mbere tugucokia atia riri wa bururi wa Gema na muno makiria kirima giki gitu twendete gia Kirinyaga wona twacokereria This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality.
Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Ushapanga Christmas holiday yako? Acha View Travel kusort na festive deals. Twende Costo for 4 days starting from 53,400 Kenya shillings, ama vuka border and enjoy 5 days in Zanzibar from 806 USD, Cape Town from 1,617 USD, or Dubai from 770 USD, all on per person sharing. Usiwachwe nyuma. Book your favorite destination this festive holiday now na uanze kulipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Maretu kuharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa ithatũ. I want the people of Kenya to know that as I go home today, I have no security. And it's good that they know. And if anything happens to me or my family, President William Ruto must be held to account. Munini wa President Muhabure kuga mutorere wake uri hatikaine. The President in total violation of the court orders viciously with due security around me again to cripple the functions of my office. He ordered through the head of public service Felix Koskei that all officers in my office be sent on compulsory leave. Gachagua kuga ni ehereirio arangeri na aruti wĩra ake nĩ thirikari. Speech by His Excellency Honorable William Samoei Ruto, PhD, CEH, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, na aikaria Juja kurega guthikiriria ndomereri ya President mambura-ini ma thigũkũ ya Mashujaa. Njitagwo Charles Maina Kamau, mwonjoria mwena wa Ruiru. Nindokire guku gwa Top Care na ngigura kĩaya gĩkĩ gũkũ Juja. Nĩ maheire title deed ĩno mũrona nyitĩte. Na nĩndambĩrĩirie gwaka. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Na kuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tuthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 kana tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Top Care, nemo shie wa kubui hakeku wa waigithia. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I am a teacher by profession. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by PCLB license number 428. Twacoka na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũico rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mbere ya tũranĩtie rĩu tũgũcokanĩrĩra atĩa
tugithie na mbere thabari-inĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ makĩria tũkĩerekera gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 Methu ngũkwĩrĩire nĩwe uma na kĩharo tũgĩcokereria na nĩkĩo kĩu. In fact wa mbere no gwĩciria ndĩreciria meciria-inĩ makwa tondũ ndaigua leader Senator Tabitha atwĩta anake na nĩ matũrĩ anake. Kĩũria kĩrĩa kĩreyũrio nĩ andũ arĩa maratwĩrorera aingĩ me mĩciĩ nĩkĩ kĩratũma anake acio moneke makĩmenya ũrĩa kũbatiĩ gũkĩra arĩa akũrakũrũ kũmakĩra tondũ gũkĩragwo mũkũrũ gaya wone ũrĩa mũnyigo mĩgaĩre. Na kĩũria kĩnene more substantively gatagatĩ ka niĩ Senator Methũrĩ wa mĩaka 33 nĩ hĩndĩ ndĩranjĩrĩirie nĩ hĩndĩ nginya ndĩna ũreri-rĩ gatagatĩ ka niĩ-rĩ na Senator ũikarĩte haha Senator Tabitha Kĩroche-rĩ no ngĩgarũrĩrwo mũtũrĩre nĩ mbeca gatagatĩ ka niĩ nake no wagĩrĩirwo gũtengerera mbeca mũno hingĩkorwo nĩ ironeka nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ ndĩcibataire mũno na nĩ niĩ itarĩ nacio mũno in terms of no wĩna mbeca gatagatĩ ka niĩ nake-rĩ ena nyingĩ mũno makĩria na ndireciria milioni 10 harĩ ũndũ ingĩteithia mũtũrĩre wa Senator Tabitha kwa mũhiano no wakwa na karũngo milioni 10 no iteithie mũno hihi na no itucenjerie nĩkĩ kĩngĩtũma no nyende ũrĩthoma ibuku rĩa Danieli 1 mũhari wa 8 nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire Danieli ere mũthamaki we indo icio watũhe njega tũtikwenda tondũ angĩkorwo nĩ mbeca ũngĩneana nĩgetha wendie rũrĩrĩ rwaku-rĩ na wendie mũndũ waku-rĩ kana ukiuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũikia kura ya kũingata mũndũ ũyũ nĩgetha ngitĩre biacara yakwa-rĩ ithe ti gũkĩmaanisha biacara ĩno yaku-rĩ nĩ nene gũkĩra andũ arĩa magũtũmĩte mbunge tondũ tiga nĩ andũ a Nyandarua mandũmĩte mbunge-rĩ niĩ ndingĩrĩ na mwario wa kwaria na ndingĩarĩ na kura ĩrĩa ndaikirie mbunge ti kura ya Methu na kura ĩrĩa Senator Tabitha aikirie mbunge ndĩabatiĩ gũkorwo ĩ kura yake kana biacara yake kana kĩndũ gĩake kĩrĩa onete yagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩrĩ mwario wake ta Senator wa Naikuru na mwario wa andũ a Naikuru. More importantly atũhe analogy njega mũno ya mũthuri na mũtumia rĩu haha ũhetwo mũthuri ũyũ arakwĩra atĩrĩrĩ ndeithia tũite mũtumia ũyũ wakwa mũtumia arakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndakwĩra maũndũ marĩa twĩnamo ũguo karũngo akwĩra rĩrĩa twathiĩte nĩ 1 2 3 4 5 thiĩi mũkĩũrie thoguo atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũũ twĩkĩtwo no tondũ nake ũrĩa nĩ aramenya maũndũ marĩa bangĩte na ũrĩa arenda kuma ngoro-inĩ yake tondũ niĩ maoni makwa wa Nyambura ũhoro wa kweheria Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩ-inĩ ti ũndũ wanjĩrĩria rĩu na ti ũndũ wathondekwo ira na ũyũ ũrenda gwĩkĩrwo kono ekĩrwo na kono etĩkĩre kana kono kũhotekeke tondũ ihinda rĩrĩ rĩrĩa igoti rĩathanire William Ruto nĩwe president rĩ Uhuru wa Kenyatta ndarĩ na ũndũ ũngĩ no kũmwĩta State House akĩmwĩra igoti rĩathana we nĩwe president o igoti oro rĩu rĩ rĩathanĩte rĩkauga decision ĩrĩa ya make Senate ndĩka implementwo ũguo deputy president wa bũrũri wa Kenya ũmũthĩ tiga rũciũ na ũrĩa gũgathiĩ ũmũthĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũguo maramũtiriti rĩ ũguo maramwĩka rĩ nĩ stature ya deputy president wa bũrũri kĩrĩa kĩngĩtũma president akorwo so hell bent atĩ ndangĩhombe nginya igoti ũrĩa rĩathanĩte rĩ o akĩmenyaga we mwenyewe aikarĩire gĩtĩ kĩu tondũ igoti nĩ rĩathanire atĩ nĩwe wahotanire rĩ then it tells you atĩ ithuĩ na karũngo nĩ agweta kiugo kĩega mũno tondũ tũtingĩmenwo na ithuĩ twĩmene rĩ korwo nĩ ahũrirwo nĩ Jaruo rĩ nĩ wega korwo nĩ ahũrirwo nĩ kabira icio ingĩ nĩ wega no kũhũrwo nĩ andũ ake a mũciĩ especially nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa mũndũ agĩkorwo anengeretwo ũcio nĩ ũhoro wĩna ruo mũno makĩria tũtigarĩtie ndagĩka nyingĩ no tũcihũre raundi igĩrĩ tũkĩhanyũkia mĩario ndĩrenda tũthiĩ na mbere tũũrie atĩ kũramũrirwo deputy president ũngĩ na angĩkorwo kwĩrutanĩria gwa thirikari kũrĩa tuonete ciumia icio igĩrĩ cia kũhamũrithia Gachagua no kuo kũrĩ oho kũrĩ ngoro-inĩ ya thirikari ĩno rĩngĩ ũrĩa ũramũrirwo rĩ nĩ gũikarĩra gĩturwa kĩu Professor Abraham Kithure Kindiki ena hoti wa gũcokanĩrĩria bũrũri wa Gĩkũyũ na kũhorohia nguraro iria mũtaratara ũyũ ũratũtigire nacio wa mbere Kenya venjerie tondũ mwangweta mũno kwenda kuga atĩrĩrĩ nĩguo tũrĩkie ũhoro ũcio kwenda koguo Methu arauga rĩ it is true mbeca nĩ itingĩkĩngura koguo nĩoĩ as Senator Methu nĩoĩ niĩ mbeca itingĩtũma njĩke ũrĩa ngoro yakwa ĩtekwenda kana ũrĩa andũ akwa ndĩrona matigũteithĩka koguo ti mbeca na kwĩ mbeca iraheanirwo Methu rĩ Senator Methu rĩ no ko nĩ agĩcio nĩ iraheanirwo nĩ ndinacio na tũkoragwo haha neighbor na my boss who is Aaron Cheriot niĩ ndirona mbeca arahani no thĩna ũrĩa ũrokire rĩ thĩna ũrĩa ũrokire thĩinĩ wa gĩthurano kĩu rĩ na kĩrĩa gĩra surprise andũ aingĩ rĩ nĩ tondũ minority arĩa me mwena ũrĩa
tika nĩ wamenya mainorĩte mwena gũtikorwo mũgĩkũyũ no waramu aiya wea tiri mũgĩkũyũ othe nĩ marokire mwena ũyũ tondũ Rigiji athiĩ-rĩ nũ gũteithĩka nĩ ũrateithĩka nĩo kati mwena wa Raila gũteithĩka Rigiji athiĩ nĩ mwena wa Raila ũrateithĩka nĩo makorwo thirikari-inĩ mũno koguo marokire na kĩ-force niĩ kwanza ndĩronire amwe vigo gwacio me mwena ũyũ ndĩramaka ũcio wa gũkĩruta Rigiji ndĩramenya ũhoro wa Rigiji na kĩnũ wa thirikari njoke njuge atĩrĩrĩ Senate ndũngĩtwarithio thĩinĩ wa impeachment process ĩyo it's very tedious it's very frustrating I mean mũndũ ũcio akorwo ena thayũ ucio koguo na kurora kwa Rigiji I can understand aikarĩte one day na mũthenya ũyũ ũngĩ even we are lucky ati ndaikari hau mũthenya ũcio nginya waini nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia njoke njuge atĩrĩrĩ ũrĩa kĩrĩma rĩu andũ ma discovered na nĩ maronire matirĩ numbers kĩrĩa makona nacio no cia gũikia kura no arũgamĩrĩria akuwa MPs na kĩrĩ nĩ anyinyi na ngwe na example Bomet na Kericho nĩ kanini mũno Bomet na andũ MP atandatũ na Kericho andũ atandatũ gwitũ na ikura nĩ maita merĩ ma Bomet na Kericho nwanyita turi 11 kwa hiyo tutirĩ na kĩ gũtirĩ na MPs akwata kuwakilisha ati no mahote gũsave mũndũ wao thikĩrĩrie njoke njuge atĩrĩrĩ aca ngwenda ya mũico andũ maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩrareka warie mũno that's for sure na nĩ wamenya ũguo aĩrwo Nyambura then arrangement ĩno ya deputy president na president ona wĩrorwo tondũ deputy president nĩ PA wa president koguo ndarĩ na kĩ ndarĩ na wĩra asainĩtwo nĩ constitution itũ koguo nĩ kwenda korwo ena wĩra wake na hĩndĩ ya Kibaki ũngĩrora-rĩ mandĩkagwo ma minister na deputy president waĩrwo Nyambura na nĩkĩo ũrona niĩ ngirĩte tondũ ndiũĩ gũkayakayania tondũ nĩ njũĩ atĩ nĩ sawa ndiũĩ gũcokanĩria no tondũ nĩ njũĩ Ngai akĩenda gũkũnina akũheaga matũhũhũ rĩu ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe tũraigua haha which is very sad atĩ tũreka ũndũ tondũ tũrona andũ angĩ magĩka reke ngwĩre ona korwo ndatigirwo ndĩ wika thĩinĩ wa senate ĩyo ingĩekire kĩhoto na mĩseneta mĩthũra uga tũrĩ erĩ na rĩu kwĩna angĩ na arĩa magĩtigirwo tũrĩ 13 tondũ ũndũ wa mbere ũririkane niĩ ndagereirio njĩra ta ĩyo na nĩ njũĩ mbeca icenjanagia moko nĩ njũĩ andũ nĩ kwĩrĩrwo merĩrwo we nĩ wonire mũmbunge wa kũrĩa Mĩrũ akiuga atĩ tũrerĩtwo nĩ Kĩndiki nĩkĩo tũramũikirie nja na nĩ woria wega waiga ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Kĩndiki na niĩ ndirĩ na thĩna na Kĩndiki tondũ onake aririkane wega ũrĩa arutirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa Senate arĩ deputy speaker na angĩkorwo ndathomire ũguo nake nĩguo egwĩka kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai ndariganagĩrwo maũndũ marĩa meho gwa kahinda gaka na nĩkĩo ũrona nginya senator wa Tharaka Nithi ndangĩũka ona mwĩtie mbica ya kware ona ndauma kuo anyita nĩkĩo atanahota gũka tondũ nake thĩinĩ wa ngoro yake ndaiganĩire kũrĩa kũiganĩra atĩ twĩna mũndũ witũ umĩte Tharaka Nithi nĩ waratuĩka deputy president tondũ nĩ arona njĩra ĩrĩa tũgerete ũrĩa tũrateng'era na arĩkorwo maũndũ marĩa nĩguo twĩkaga tũgĩtangĩkĩra Wanjikũ wana gwatuĩka kwĩna ũhoro wĩgiĩ health bill tũgateng'eria maũndũ mau na andũ othe makarĩhĩrwo thibitarĩ na maũndũ makagĩrĩra no haha atĩ kaũndũ karĩa karoneka tũrahĩtũkia ũtukũ atĩ speaker akĩrĩkia gũtangatha ũguo maumĩrĩra ma speaker na maumĩrĩra ma government printer maraumarĩra ũndũ ũmwe magacoka magateng'era rũciũ ugacoka ukona rũciũ nĩ marenda kũmwĩhĩtithia angĩkorwo wĩna mabiũ ũrĩa ũreka nĩguo kwagĩrĩire rĩ nĩkĩ kĩratũma hihi uteng'erio ũhoro ũyũ ũngĩthoma katiba section article 149 niyo ĩrauga president agĩrĩirwo kũnominate a deputy president within 14 days kũu katiba ĩrauga hena thikũ 14 ĩgacoka ĩkauga atĩrĩ na inyuĩ mbunge rĩ mwaneo mũndũ ũyũ rĩ mwĩna thikũ 60 icio nĩ thikũ 74 aiko katiba na mawatho nĩ karona 74 rĩ we nũ ũrona thikũ igĩrĩ na kĩrĩa kĩratũma mbunge ĩheo thikũ 60 nĩgetha ĩthiĩ committee of appointment ithũrime mũndũ ũcio ũrĩa mathũrimaga ma CES ĩmũthikĩrĩrie yandĩke memorandum ĩrĩa andũ tũmai maumĩrĩra manyu kana mũndũ nĩwe wagĩrĩire moe mawoni matineka nginya mawoni marĩa maroire marĩa maretaga public participation tũronire maratathi maĩro Rigiji athiĩ yes or no marathiũrũrũkia bũrũri mũgima atĩ Kenya kũrekirwo gĩthurano na thikũ ĩmwe na tũtinahũthĩra mbia
no githurano kiria twikaga kia mweri kenda wa kanana ri tuhuthira billions of money no ni marauga atiriri githurano giki ni kiraumirire niki kingituma tu mwike public participation mukiingata mundu no mutirenda gwika public participation mukirehe replacement no ririkane deputy president wa kahinda gaka ni Rigiji koguo Kindiki no athie na mbere na kumereria mataka undu kau no aririkane aiko Rigiji warehire kura akifinance campaign cia president agito finance ona ithu aria twarugamaga thiini ni undu wa kema kia UDA agikorwo ma ena andu 4.4 million aria mamurumireire niguo arekirwo araikio nja Kindiki umite county kena kura 130 njira uria geko ni ngora ko bere ngora kuregana na ciugo icio ciario ni Tabitha ati ithuĩ kiria twagite ni wingi wa andu na ngwenda gukorwo ndi very practical korwo kuria senate andu aria maragia ta ithuĩ hindi no turahatiririe metĩkĩrie kũrũgama na ithuĩ ri tungai na kura senator Tabitha senator wa Nyeri senator wa Tharaka Nithi senator wa Embu senator wa Meru icio ni kura 5 senator Karen Nyamu senator Mbugua senator Tabitha Mutinda icio ni kura 8 already tikura 21 tungiretha kura 2 kwa ni maretĩkĩria kũrũgama na mundu wao uguo ti andu tutari nao na number 2 ni mwenyewe with a lot of conviction ni njui ndanaria ma kuga ati mbeca itinaheanwo na kuga we ndanaheo no most importantly woria kana kĩrĩma guthi na mbere ni atia mundu uria warehete motion iyo na mundu uria uratuhihinya ri na uratuhatiriria ri angienda kuhuthira andu aitu enyewe gutugayania ithu enyewe nigetha amwe makorwo me haria mwena wa Kindiki aria angi makorwo me haria mari mwena wa Gachagua aria angi makorwo me haria mari mwena wa Ndindi tondu kwĩ niguo gwikoretwo gugithie ona gwa ikara ingi ni kuigua Karungo ni ambarario hau na Mathu ni ambarario mwena uria ungi nigetha riu tuikare tutawanyikite wa mbere turemo ni gwitia maundu maria twagiriirwo kiugo giki rigathi arahurirwo gia shareholders ri shareholders aria nene muno thirikari eno ikarire giti ya William Ruto ni andu Mount Kenya na nikio ndaigua uru muno Tabitha agikena muno ati turateithirio ni njaruo tuhure mundu witu nigetha Raila ingire thirikari iria akimenyaga we mwenyewe Kindiki ndira gukayakaia thirikari iria we aramenya ithu enyewe na gicunje kia 47 hari igana undu aingira kwira andu aitu Mount Kenya tondu mukungi akorire mucemi na mugindo uyu ya keru mutigetikire tondu inyuiragia mutimenanite na mutitiganite mutigetikire kumenithanio ni mundu umite nja ndagoke gututuma tuhatikane na mwamuko ni atongoria anyu tondu kiha muno ringi mutongoria aroka akauga public participation taru ya Nyandarua constituencies yothe 5 raia na uria ciathomirwo bunge raia gicunjĩ kia 90 kĩrĩria bunge thiei muka protect rigathi wa Gachagua tiga wanji kwa muya wiki warugamire acio ngi makerega ona mwatiriko ni atongoria anyu mutigetikire kugayukana haria murenda gutucokia ni ha mwaka ora ndaciarirwo 1992 haria matifari na kura cigana ona nake mundu gwitwo Kibaki aria na kura cigana ona nake mundu gwitwo William Ruto akigea kura cigana ona akihituka mutigetikire gukorwo tugayukanite tuikare twi kindu kimwe tuikare twendanite muno na tugithie mbere mugakiroraga atongoria nigetha mugakimenyaga uyu no anegerwo mbeca ona atari nacio acitige ni undu wa kurugama na inyue. Asante sana Tabitha ndirerwo na time ndakuga atiriri orocio wa Kindiki ungiririkana thiini wa aria mathondeka thirikari ino ri andu acio ma bunge ndi kana Karungo mariho mathurite Kindiki ucio no wathuritwo na ndo igure nginya Rigiji akiugo guo mundu akamunene ondendaga monene cia wa mutiri konda ikawe mwe gwethaga auge uguo ri ndange ndikira monete hari we riu ni hindi yo euthaici turaria kahinda gaka tukiurio ningi ati Mount Kenya mutongoria murenda nu mwaki uratwita na ni mwamurire ni uri kugwitwo na ni mukiamurire ndari araingira tondu mugetwo ri tondu mundu ni amenyire munengera mbeca no gwitikira ri to mbeca mwagitwo munengero ingi nigetha mwitikire andu ara ikuru ni gwenda tucoke thutha wa hema andu ara ikuru ati ni tugetwo twitwo ri na ni kwamurirwo mundu ungi madwa Mount Kenya andu amaragia ruriru ruru
maikare na urumwe na makome na thayo. Asante. No maririkane no uri maigata. Thank you muno Tafitha Karanja. Thank you Senator wa Naikuru. Thank you muno Karugwatha mo Senator wa Kiambu. Thank you muno. Ere bare kuigata. Hauna ere bare kuigata. Kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ wa mũthĩ nawe mwĩroreri wa Inoro TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũtua ceceni ĩrĩa namba ĩmwe to gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ĩndĩ nĩ nginyagia bũrũri handũ wa rũma. Nĩ handũ hothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Karo wa Maina, Karo wa nyina wa Base na Regina wa Njiko wa Mwaũra. Gĩa na ũtukũ mwega kiumia gĩkĩ mahinda marokwagĩrĩra. Niĩ njĩtagwo wa werũ wa Nyambura. Dore groove ile